therefore invite Bishop Damai Maina kuhudhuria kitabu Mshirathini kutumia Gai ino ni mwega na ujitikiri thini waritwa ya mwathani witu Jesu tutuike wa guciamura na ituike cia kwagirira na nigetha wirorere tungataga mwathani na ruo ruru rwarike kugia mitwe-ini yao onaguo tungatiri wa gatuika wa kugacira twaria moyo na twaria gutura na twaria gutherema thiini wa undu wothe uretwikaga wa kuruteka thiini wa nyumba ino irogia na riri gukira uria wari wa kiambiriria na riu icokero ni riri wa mahinda maya na nigetha ituike ya kwendeka na nigetha mundu ucio arikia kuorwo ruoro Jehova Ngai wetikire kugia hamwe nake na guoya uria ukurutwo ni ndungata yaku utuike wa kugacira Ngai mwega na utuike wa gukinyanira na nikio tuneana moko-ini maku Ngai ona roho na Jesu nikio tuona itwetikia amen. Atumia ya mwathani ndihota kumahutira moko makwa mari othe no he mundu mo wakwirire ndwagirire gutonye gwakwa no uga kigo kimwe na ngoro yakwa ni kuona ndauga kigo kimwe hari ngoro cia atumia aya ati itambea-ini ici niho ndahaka maguta nigetha omwe wao amukire maguta maya kugerera gitambaya giki oha mutwe wake gituike gia kirathimo ona ruri rwo kuonania ni ndungata yaku nake ngikaikira handu ena gitambaya giki hakorwo bara hakagĩa thayu bururi ukagĩa ng'aragu eyohe gitambaya giki agwite ukaheana buthi kungikagĩa kĩng'ũki mutumia ũyũ ohe gitambaya giki agukaire ukarũgamia mwathani mutumia ũyũ ngĩgathi kwĩ mutumia wĩna ruo rwa kuhoka ahoe akohoka na thayũ mutumia ũyũ oha gitambaya giki agĩkambararia moko make kũrĩrĩra ũkaigua kĩrĩro kĩu mutumia ũyũ mũtaranagĩria hamwe na atumia arĩa atheru arĩa manamũrwo o ta mũtheru Maria na arĩa angĩ mana gũtungata ona Deborah wale wa kĩrĩkanĩro watuĩkire njamba ona kĩndĩ gũkĩrĩkanĩro-inĩ nĩgetha ririkanagwo atumia merũ marĩa mangĩ eroehana atumia aya na ũndũ wa gĩtambaya gĩkĩ tũtinagĩtua gĩthitũ tũkĩhũthĩra ta point of contact nĩ atĩrĩrĩ kũgerera hinya ũrĩa ũheanagwo o ta kĩrĩa gĩikirio rũĩ hĩndĩ ĩrĩa inanwa rĩagwĩte kamũtĩ kau gatũmire rĩrĩ ona ningĩ kanyũngũ ga cumbĩ karĩa kahonirie gĩthima no taguo twahũthĩra gĩtambaya gĩkĩ o ta ndakĩra wahakire mũtumumu nake agĩcoka kuona ũguo nĩguo twahũthĩra gĩtambaya gĩkĩ atĩ atumia nĩmekũgĩa na ũhako wa mwanya angĩ nĩmegũtuĩrwo na hinya wa Roho Mũtheru na angĩ magĩe iheo cia mwanya na thutha ũcio nĩmekũgĩa na thayũ namo magũrũ mao matũra marĩa maretuĩkanagia marogĩaga thayũ mangĩkoya moko mao magwĩte bũrũri wĩ mbara ũrorũgama mangĩgathiĩ matue cira ũgatuĩka ũguo matua mangĩgagũthaitha na ngoro makirĩte ũkaigua kĩrĩro kĩu mangĩkarĩrĩra kĩgongona ũkaririkana kĩgongona mangĩkarĩrĩra thuri ao na ciana ciao ũkamaririkana twarathima kĩgongona gĩkĩ na twarathima gĩtambaya gĩkĩ na twarathima kĩambĩrĩria gĩkĩ ona kĩngĩgakorwo mũhuko wake akorwo ngari-inĩ ĩgwĩkaga mũtino ũcio ũgatĩra tondũ he mũthĩnjĩri waku nĩkĩo twamuha rũri rũrũ na tũrathima nguo ĩno nĩ ũndũ waku Ngai ithe Ngai mũriũ ona Roho Mũtheru amen. Ndĩ mũthigari ũrĩ ita-inĩ ndũagĩrĩra ũhoro mũtũre ndĩrĩrutanagĩria kũrũa mbere na hinya gĩkĩro ndũngĩ Yeah.
mura thimuori ni uria uguka na ritwa rĩa Jehova twi guku nyumba ya Jehova inyui ni twamurathima. Cokera handu hau ringi nigetha tumia ya maigwe na muthikiririe ciugo icio na mwandarike muge amen. Thaburi 118 muhari wa 23 murathimwo-ri ni uria waguka na ritwa rĩa Jehova twi guku nyumba ya Jehova inyui ni twamurathima. Amen. Ndikwenda kumuria ciuria ici na munjokerie na mugambo munene na muri mwathie kwa sauti ya borithi na mwigwa makiuga hey, hiyo ndio sauti nataka kusikia. Amen. Githe mutire Diboras kireke inde mwite Diboras atimia meteka eyo Diboras mwegoko neko koria we tapasono ujokerie ne betekerete gutuka umwe wa ndungata cia andu anja agikuzikia muri kia Diboras newe yendeire kuna kana ni kuringiririo itekera kushokera mihitwa ino thutha wakwa na undu wa gitambaya o giki kia mure nie ne ndetekera gutuka wa gikundi kia Diboras ni gwathikana mawatho mothe ma gikundi kia Dibora ona kanitha wa priesthood ni nditiaga mutungatiri wakwa mubishopu wakwa ona thĩnjĩri Ngai othe nĩngwĩrĩirie mĩthire yakwa ndigacambithie Ngai wakwa ndigacambithie Diboras mutungatiri wakwa mubishopu wakwa ona kanitha wakwa nĩngũtuĩka nyina wa ciana iria njiarĩte
na iria itaciarĩte nĩngũtĩa mũciĩ wakwa nĩngũrũĩrĩra ũtumia wakwa ona wĩtĩkia wakwa ta Debora ũrĩa wa tene nĩngũtungata Ngai na indo ciakwa iria ndĩ nacio rĩu na iria Ngai arĩhe nĩngũrũĩrĩra wĩtĩkio na ndũgamĩrĩre kanitha nĩngũtĩa mũthamaki wa bũrũri ona watho wa bũrũri wa Kenya na ndĩke mwĩhokeku na thingate wĩhokeku ndũrie gĩtĩo ona kĩhoto gĩtungata mũciĩ bũrũri ona kanitha Ngai arotuĩka mũndeithia. Amen. Mrs. Bishop tekera kukaha na mtumia wa Reverend Monty Zakayo mama kanisa tekera kukaha ndio tukwambia nawe urugame haha Charity tekera kukaha urugame haha gathi yakeri netamba isi shoka mwena tondu ne ndathi meliu tugia space ona no chuka hai guru fiu ne hage na mundu guteithia Charity please saidia hapa kuna nafasi aya Charity wa priesthood headquarter nĩngwenda ũke ũrũgame haha na kĩtia rendi wa gũkũ kamũtĩ-inĩ arũgame hau songa mami good Reverend Monty Zakayo Ngai ũrokũhe kanitha mũnene kĩgongona kĩnene biũ kĩgongona rĩu rĩngĩ tũgeka haha hothe hagakorwo nĩ mathabahu nĩkũhoya Mrs. Sir James coordinator kana moderator witũ wa Diboras wĩtĩkĩre kuoya gĩtambaya ũrũgame haha na secretary uria munene wa atumia kuma hari Charity who is next in leadership bas thank you ucio ni mukurino ndiye tukuongererwo iguru apu by the way muri mwana muthigari mukurino mekira kwa kirauni hau kiremba-ini matiruta kiremba karango tiguo akuna kutoa ikabagikirwo haha hau mwena thank you muraya gitikaume thank you kana uhogoko bas tukumuha haha gigo-ini tutikuhumbira kiremba tutamfunga kama scarf riu atumia acio atatu marikia kuohwo ni undu wa speed nikuhoya Diboras aria a priesthood mwithenjira muke haha inyuothe aria already muke haha inyuothe nake Bishop Maina Ndamae witikire kurugama haha na maguta mwina Bishop Joshua murugame na mundu na maguta haha narua mutumia wothe agithie kuho gitambaya ugo muka muhutia na maguta nigetha tuthie speed agicoka gagiti-ini giake Bishop Maina Ndamae Bishop Joshua mweha hena Bishop ukimwamure hau atiwa ikaire thi apostle nikukuhuthira muno tikire kuno githie pio tondu wi muru wakwa thank you atumia aya mwikana na maguta othe maneo maguta mwikana na maguta Reverend Monty Zakayo atumia ari aku koguo oya sprinkler umarathime na sprinkler muthi ni muriiro wakwa ni munini muno muramenya ona ndiramenya wira biu ni ndiracokire njirika kigongona-ini mweri wa 2 koguo ndirahota kumenya wira wega thank you very much Bishop Muthe atatu abere mekuohwo na nĩngwenda Diboras acio maroka mwe gĩtambaya inyuothe mũndũ anyite gĩtambaya tondũ ũkuha mũtumia ũrĩa wĩ mbere yaku twarĩkia na aya atatũ na waya atatũ magarũrũke manjie kuha aciake nĩgetha tũthiĩ narua tũrĩkie igongona rĩrĩ tũingĩre rĩu rĩngĩ koguo twambĩrĩrie gĩtĩo gĩkĩ kwamba kũhe mũtumia Reverend Monty Zakayo arĩkie kũrathima na maĩ andũ atumia othe na gũ-sprinkler na kũmahe kĩrathimo ta ithe wao. Mwathani utungata uyu Ngai wa kigongona uyu ciarithanagio
na wira ũngĩrutwo nĩ mũndũ wiki nĩ ũhete ngata ici thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mateithanagia wĩra hamwe na andũ. Thamaki mwega nĩ kuonekanĩte arĩ wega nyũmba yaku ĩgĩe na ũgemu wa gĩkundi kĩa Deborahs arĩa marutaga wĩra na makahoera kanitha ona makahoera bũrũri makahoera atongoria. Na nĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwenda kũmarathima na ndĩmaciarĩragia na kĩgongona gĩkĩ na roho ũrĩa Ngai wakwa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa, na ndamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega tungatwo cioro mwĩtĩkĩra na mighty name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Thank you, Reverend. Nikurathima ciana ciaku. Madam Bishop itekera kuha mutumia ucio gitabaya. Let's all just appreciate her akikira gikundi kia Deborah as the first Deborah here in this church. Not to get mina vigeregere kiasi. Tuseme ingine tena. Thank you. Tarara ore adakara. Mami witu gitabaya gikiro kuheaga riri giguthakaragie ona gituma giotike na witigire. Charede egwenda uhetia rede witu. Eketwa president akicharede akioho gitabaya Thank you very much, Charedi. Tomugerege miege. Asante sana. Gitamba ya kiro kuheaga riri. Gegoda karagie na getoma geotike. Mu appreciate irege. Secretary vitu nake akigira gikundi kia Deborahs. Werorene akithakario na gitamba ya keu. Ona tondu mukurino gitamba ya keu getuka scarf yake ya kigo. Gitamba ya kiro goda karagia. Kuheaga riri na getoma wetigiro. Leo tutana oha ayake ngoda mutumia wa Reverend Mwangi Zakayo, Mrs. Mwangi Zakayo ugaruruke wohe mutumia uri ukwenda kwambia nake we mwenewe wa mbere hatari ukohetwo the very first one uria we ukwenda ona kure kuria thutha we uri ukwenda ajia nake. Hii dunia lazima kuwe mapendeleo, kutendo kaga mapendeleo lazima lazima iwe tena ndo atatumia ndo umwe lazima. Asante, thank you very much. Alright, mutumia ucio ni ohana gitamba ya rita ya karia mbere. That means we are qualified gutuika mama Deborah wa priesthood kamoteine na makanitha maria mangi mothe merungu rwa Reverend Mwangi Zakayo. Oya gitamba ya kingi oyo kingi mami witu oha mutumia ungithia na wohe atatu we wiki nga 3 of them. Thank you very much. Asante sana. Ngai akorathime muno tugere mutumia ucio wage na gitio kiu wega. Thank you very much. Netuthie mutumia wa gatatu kuma na kuri mami witu mama kanisa. Asante sana. Ucio ni wira waku riu ni okoruona ni okorotunga reke gwire ti hahotho ni okuona we menyeri bring killers tene no Ngai nĩ ũkũiguĩra tha. Aya oho cioke nĩgetha tũhingie ũtatũ mũtheru. Thank you very much. Nĩngĩretikia atumia aya othe mwĩrĩte na itambaya tondũ tũgũtharĩkĩra atumia aya within 1 minute. Tũkũmatharĩkĩra othe makũrũ marĩa agemu na itambaya icio. Charede nĩngwenda woe mũtumia ũmwe wohe onawe ta mũtongoria wao getha onawe magwĩtĩkagĩre na metĩkagĩre ũtongoria waku na magũtiage. Nĩngwenda wohe wa mbere ndũgamĩrĩire. Asante sana. Oria mtu na mbere mami witu ndungĩhoga rũkĩte mũndũ nĩ na mbere. Asante. Thank you very much. Ngai amũrathime muno. Thank you Charity. Secretary itekera kuya gitambaya na wohe mutumia omwe ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrakũguide woho omwe tuwe ũrĩa ũkwenda. Thank you very much. Good. Thank you. Asante sana. Rĩu wohwo nawe wohe gitambaya wanjĩrĩrie kuohana na inyuĩ atumia aya othe otogo mũrathimwo nĩ ndungata ici ingĩ na nindagwa itambaya ici iromũthakaragia iromũheaga riri na itumage mwendeke ona mwĩtigĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Praise team. Na nyinyi muendelee kuwapaka mafuta wale wamepakwa. Ndogaikare tutahakitwa mafuta. Mwangi Zakayo, chukua mafuta please. Ukahutelia mweno oyo. Nange kinya kwihareria ugenya kanyumba gakwa na mao atweke mucie.
hujapakwa mafuta ndokambe kuhakingi aria othe mahakitwo mohetwo gitambaya amba wamukire maguta. Bishop Joshua ukahara tuko hatikana uguo kinya turikie gogo ndogeterere space. Bishop Damae please mundu othe wena mahutie na maguta oikaraga thi nigetha aciake magena space ya kuohwo. Yes, aria mohetwo hutie na maguta Bishop Maina mwena ucio tafuta njia hapo. Yes, thank you. Uria wahutio na maguta gaikara thi igaikoroka hau. Bishop Damae wethe handå please, thank you nigetha tuge space tugutindikana uguo twike uguo narua praise team twende hiyo kazi. Wamama wote makofi mazuri.